Yesuna natuoka uroka na jira maria makari to makwa arata juwe tako makire twa irimu kana muthia paus tukana ni ajika jita wa karani no die ne ni ina wa jorie po no kada graso ke ya kai yo to wa jiteru wa haita kamau ni dira muta ka kamau ni to do kurikana no to ikale tena kamau Ya te te na sia na ike no o te sia kwa no ka ma uniare e mwana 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 to ka hita ka tura kore to na ka mau kari te na ke uko ti mwana ka kore kwa ke je hira ma u ma ke ka ma uniare ka ma u a ke je ra ka u do a ke ta ra mo ta ke pa ta ra u ita ju ti ro ri ra kai ju ro ho ho ni te ti ni ra ka ro je si u ya ni ra ka ra ka ma u a hu ki ho ho when hagare niyo mana sigana gaiwa ke na gaiwa ma mana mo te jo hagare re ta hagare re ta hagare ga niyo ye ni di ro do ji ga no ga ga ko so ya mo mo ma ke ya ma ke ya ku ya do na yo ki ara mai na na ka mau de to ro ne ma ki ne ya mo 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 ma ma ho ya pe ro to ha ha ni ke ni ti ma ga ni mo ke ho ne ho ma ga ka na ma ko ma ga ya ko ni ne ya mo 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 ma ke ya ha ha ki ti ta ke ga ne ro mutumia murona twina ke haha ucio ni mucagure nginya ona marwaini mara matikitwo ni arata aka mau muno muno hakuhi aria mekumenya uria tugukinyukia ikinya haha kwa haha ni undu woguo guthiite kana ona guo kwandikitwo na paisio andu acio makinyirwo aya no mekihota kundeithiriria tuhote gukinyira andu acio thutha wa maundu macio mothe mathira tukuga ngai anengere kamau kihuruko gitathira nyuna nyue wana mwacoka na kuria mumite aini othe nitamanyita ugeni gwakwa tiati kamau ni athii ati mutigucoka gwakwa no muriukaga nitukunyitanira na inyuĩ muno muno makiria ona mungĩnyitwo ni kaundu njirai ona mungituika ni muguthii kuinwo taguo kamau aratigaga ndehere riboti akanjira ndathii kwa maci ndathii kwa nungari tondu ndaikaga mwico ya kamau anjirire mathii kwa nungari kwari na mitha yarutagwo na ngĩra kamau thiĩ no thiĩ na wega wiki ĩyo ningĩ gũka kũhanĩka ũũ anjĩrire ndathiĩ kũrugũria rwĩmbo rwa mwanake mũrata wakwa itamenyire no nĩ mwanake ũcio nĩacokire agĩkorwo gwakwa mũciĩ na akĩnjĩra nĩ ndĩtwarĩ na kamau nĩo marĩ na kamau ihinda-inĩ rĩrĩ kamau athiĩ thabarĩ icio arathiaga kamau ndarĩ araranjia kamau arathiaga na akainũka kwao na hĩndĩ ĩrĩa kũraranjia nĩ ndĩramenyaga kamau gwakwa harĩa ararara koguo ti mwana atĩ ũrarĩ na ũcungi atĩ nĩgũthiĩ akĩhithaga kũrĩa kũngĩ guothe angĩthiĩ niĩ ndirũ ndũingĩra ngai no njĩrire ngai anengere kamau kĩhurũko gĩtathiraga na ndĩ na managetĩkia o ũguo kamau athiĩte ngai nĩ egũtũma mũraika wa mwathani oke ithenya-inĩ rĩa kamau oke arũngame kuo gũtirĩ ũndũ ũkũhĩngĩcana ũrĩkũ kana ũrĩkũ nĩ tondũ nĩ ma nĩ nyitĩrĩirwo karangũ wĩna wĩra waheo nungari gwakwa mũtikũriganĩrwo nĩ gũkaga gũcera nĩ tũgũceranĩra na nĩ hĩndĩ tũkũmenyana mũno makĩria ngai amĩrathime mũgĩthi mũthi na thaĩ na ngai amĩtongorie ĩyo ngwĩciria nĩyo tribute ĩrĩa njega mũno ũkĩra ĩyo ya gĩthũngũ tondũ maitũ aria ngoro yake ĩkana itiguo ngai aromũrathima na njuge hĩndĩ ĩngĩ tondũ rĩu maũndũ maya matiagaga andũ arĩa mwandĩkaga nyamũ ici tigai kwandĩkagĩra aciari ithũngũ nginya mũciari arigagwo ndeto icio cirario nĩ ciakwa icio hau niĩ gũtirĩ handũ ndaugĩte atĩa ndĩ na ũma ũngĩrora tondũ tribute ĩyo ĩ hau ũngĩthoma hau gũtirĩ handũ ũngĩigua ciugo icio maitũ agweta ũguo maũndũ macio mũrorage rĩu na gĩtĩo kĩnene tim mbereday tu bata nĩ akũhete rũtha atungatĩri arĩa magũkĩte kuma Nairobi kana kuma macigĩrĩra marĩa mothe maumire na kuma gũkũ manja andũ a Nairobi gĩtheri kĩanyu kĩna haha atungatĩri othe ũkai hau Brandon nĩho menyaga we ũrĩa mũndũ tarĩ angĩ tigĩtũikaire thĩ hena mũtungatĩri ũngĩ hitũtanatambũra ngwenda tu kũmũhoya tondũ wa time orĩtwatu na kũrĩa ũhunjagia
Father auga watho ni uyu na turi omithaini ritwa na kuri ohunjagia acirika ni magagwetha. Oh, thank you muno. Bwana asifiwe sana. Hari twanjita kwa Peter Njoroge ni hunjagi iturare ya keno na hunjagi ya na kanitha wa African Mission. Ni uguo mutimuhurire ro hirwega. Mathani agocho. Mathani agocho rege. Kaithia yu siarera ini. Hamalin cha makwa jeta go nyina inaina. Kana jo cio irimo. Kenya bedeki. Oh no ada. Aya gwito nena ha ho kianda kuri ama miumite. Ni dugata kana kanitha wa gathoreki. Na gwito ne kuri uguo mwena uria wa kiamuhe. Ngai amurathime na mwike wega. Rikaga wega. Sante tumuhurira ruhirwega. Mwathani arogocwo. Njitagwo Reverend Joyce kuma kanitha wa Nazareth Junior Gospel Ministry kuria keno John arari murata munene. Amen. Tumutimuhurira ruhirwega. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rege. Ritwa riakwa ni Pastor Antony Waithaka wa Maina na Wanjiru na Jerry Maina ni baba Wanjiru ni mami Jerry ni mutumia wakwa na ndeithe wa kana kamwe. Bwana asifiwe. Dugataga na kanitha wa ACCNDS Africa Christian Church and Schools na ihinda riri ndiratungatira kuria Ikamba-ini kundu gwitagwo no Kitui County Mwingi Central Constituency. Ngai amurathime. Sawa gaithania nu. Bwana asifiwe. Njitagwo Councillor Monica Gathura na nini tukoragwo na Evangelist Masinungari kuria Kabeme tugiteithiriria arwaru a njanjo na nidakigia na mundu nidakigia na client haha na nijui ni tugwitwarana tukoretwo tugika missions ginya kuria mai mahiu na no tugithia na mbere kuruta wira ucio twetirwo ni Mwathani Ngai amurathime. Amen. Ni waigwa rugo cio cio niwe mariaragia na maitu kamwiturire na ndakumurihia kindu mutugi arathimo. Amen. Bwana asifiwe. Unene wa Kristo uroka. Uroka na ajira ama. Yes, tutakwa mtugateri Joy, dugataka na kanitha wa CFF Korea Satellite Kawagware. Na John ya rari murata witu muno. Mwathani ya murathime. Amen. Bwana asifiwe. Hali tole ya kuhajita go Pastor Morris Joroge. Witu ni Gafuri. Demu ini na muhujia hujagi itura ya madhala ini. Gaya murathime. Hujia vyu na wine. Kuhu madhala ini. Mwathani arogocwo. Njoera guoko guo ngikoni uranyo na ndiri muraihu guoko guo aria mena hau thutha ndingikinya. Na njitegwa mushi wa Kinyari na ndibarothi wa kirigiriro hunjagia mitambo-ini ya Kigoco FM ciahanda wega thaa mugwanja nginya thaa inyanya tukahuna kiroho hamwe muthenya wa Sunday. Ati marauga atia ni mwaruga mamuone wa muciĩ na mutikuruga mitabatha akihunjia. Aya, nini ushio mora yuhuguo, ni odo wa Ngai. Dagagirathi, to the glory and honor of God. Na mudhenya wa Sunday, ni tushema na giawe gashi hadadhi. Nashara shia roshine, ginyegia dhato, zaini watafarira ya guatanilo ya atheru. Tukini kumagari ya muratane, todo hiri ya yodha dana igira live. Dire daga message ya John up. No kuru tutashema niti ya nake one on one. No John, tulara gia tadu moya ine. Otogo mwashu wa mase no gari ya ugire au mireleva ya wakoroto kiari ya nake metabo ine agioka tukiabereli kushajeni ya naba tukianana gira mauduma ituwaro uguo na ni manale dogo mono na kahega kwa gegwe towasha natika niyo dogo gegwe kake gira niyo negi okire nake manaturaga madhakaga mangengana uguo actually gira igirile live nyigire na mwana wako kiurie kiabere aloragia John hapo ako hapo. Praise be to God. Toko hoya ahuruki ohoro. Mami wito gaya kumereria to the brothers, to the family. Gaya wito wagena hidere yako muhoreri ya goro. Oto uwe father auga. We need to really be very careful na kororo horo wigi mental illness. Na odore ya kuga ni atereri. Hidere ya mudo akoro wale moruwaru. Murimu wa meshiri. Adwe gemati menyaka. Na neki ukura gaginya family members. Na nejoe kansalo shewari hali. No understand uguo. Maugaga idhiru tiwe muru wa maito uguo. Tutiwe mwari wa maito uguo. Weru utake kumenyera modo shiogi hali. Wanesu wasifiwe. Na wana geka kawodo kage. Ukamenya. Ukeda kuri karikira uguo. Na nejoe gai witu niyago turadhima na tuwekewega. Muradhimo gai witu wa mwekewega. Amen. Ahulia bisha. Komiti yodhari wiri ya ilato kura gia uhoroyo. Reka mahoro kafisha li uhamuwei. Ok mahoro. O kafisha tu. E komiti hau na waru ino ukire waru ino nginya ditabura ukire waru ino no ukire ngokuonia oh ah
anguhe muraya wiku na masi